Andũ me mĩgũnda-inĩ kũu. Itũũra rĩa Maera kilomita 40 kuma taũni-inĩ ya Naivasha rĩkũrĩkanĩte kumana na ũrĩmi na gũkorwo arĩ kĩondo kĩa irio iria ciendagio taũni-inĩ cia Nairobi, Naivasha na Naikuru. No na thengia wa riri ũyũ na ngumo nene ya ũrĩmi, arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ matirĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona makoretwo makĩendia magetha mao na thogora wa thĩ na kaingĩ no hathara matigagwo magĩtara. Kũngiura barabara ĩno ya gũkũ ĩkoragwo ĩhana mũgũnda, na makĩria ma gũthũka mũno, gũkũ nĩ tũrĩmaga mũno, irio ciumaga gũkũ, cithiaga citageteithia Naikuru, Nairobi, na ciũkaga ciumaga kũ? O gũkũ. No maya mothe macũngĩrĩirio nĩ gũthũkanga gwa barabara itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩhang'o ya ũkui wa irio kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko-inĩ. Ĩtũrehagĩra hathara nene tondũ rĩu rĩ, rĩngĩ ũraigua rĩu akorwo nĩ rori rĩngĩ nĩ ĩrarega kũgĩra waru kinya haha, harĩa rĩu tũraigĩra. Rĩu ningĩ ũkabidi ningĩ woe waru icio ningĩ ũikũrũke kĩanda. Rĩu tũkarehe kinya kĩanda o kũrĩa barabara-inĩ nĩgetha rori yũke ĩkue. Tondũ rĩu ndĩrambata gũkũ nĩ ũndũ wa ndoro. Kũringana na Samuel Mũkono ũrĩa nĩ mũrĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ, makoretwo makĩhũthĩra bunda na bikibiki kumĩria magetha mao amu ngari itingagĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Irio citũ citũraga igũragwo raithi na rĩngĩ ona ikaga igacererwo kũgũrwo nĩ tondũ wa barabara, tondũ kũngĩkiura no nginya tũhũthĩre bunda tũkiumĩria na kana rĩngĩ tũgakĩhũthĩra bikibiki na rĩngĩ ũgagĩkora ngarama ĩyo harĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ ona kana mũthuri ũrĩa mũkũrũ aciari aitũ matingĩhota. Kwa ihinda rĩrĩ, arĩmi marahinyĩrĩrio kwendia magetha mao na thogora wa thĩ kuona matingĩhota gwĩtwarĩra thoko-inĩ. Irio citũ kumĩria nĩ thĩna, mbembe twarĩma nĩ thĩna tondũ agũri no makorwo makĩenda kũgũra no tũtingĩhota kũgũrĩrwo tondũ kwĩna thĩna wa bara. Mũndũ nĩ aroka agakwĩra irio ciaku ndingĩgĩra kũringana na harĩa irĩ, ngari ndĩngĩkinya hau. Ĩkabidi rĩu ona warĩma mbeca ciothe irorĩra barabara-inĩ. Arĩmi aya morotete ũtongoria mũru mwena ũyũ arĩ kĩo kĩhumo kĩa mathĩna mao, na kwa ihinda rĩrĩ nĩo makoretwo magĩthondekera barabara ĩno nĩguo kũmahotithia gũtwara magetha mao thoko-inĩ. Atongoria arĩa tũthuraga matitũthondekagĩra mabarabara. Ta rĩu gũkũ ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona ona tiga nĩ ta mũtumia ũrĩa ũtũiguĩrĩire tha agoka gũtũthondekera bara. Irio citũ kumĩria nĩ thĩna. Mweri mũhĩtũku nĩguo ngavana wa kaũntĩ ĩno Lee Kinyanjui eranĩire gwĩkĩrwo rami kwa barabara ĩno, ĩndĩ maya mothe matigĩtwo arĩ ciĩranĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.